Gĩtarũ kĩa Afrika kũrĩ na gĩcunjĩ kĩa 85 harĩ igana kĩa ahunjia makoretwo magĩtongoria makanitha no matithomeire ũhunjia, na mwao arĩa marĩ na mathomo manini matikinyanĩire gũkorwo magĩtongoria mũingĩ gĩkanitha. Thank you, Chair. My name is Joseph. Kĩama kĩa Association for Christian Theological Education in Africa nĩkĩo ACTEA marĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩrathuthuria ikuũ cia SHAKAHOLA maugĩte harĩ bata thirikari ĩkĩrĩre gũthomithio gwa ahunjia nĩguo makorwo na wĩigĩrĩrĩki ũrĩa ũbatiĩ, ũndũ ũrĩa ũkũgirĩrĩria ciĩko ta cia SHAKAHOLA gwĩcokera. Theological education is not just limited to academics. Its significance goes beyond academics into ministerial practice, which we are thinking in our assessment are areas that are lacking with some of these itinerant preachers. Kĩama gĩkĩ kĩa ACTEA maugĩte makanitha marĩa makoretwo rungu rwao mũhunjia angĩonekana na mahĩtia kũrĩ makinya marĩa atacũkagĩrio ta gũtunyũkithio marũa ma kanitha gatagatĩ ka mangĩ, makiuga harĩ na ũritũ kũramata makanitha marĩa matarĩ rungu rwa ũrũgamĩrĩrio wothe. We do not have a proper standardization of theological education in our country. That is something we need to acknowledge. And at the same time, I'll be making a proposition on how we could do that. The first, very briefly, is to acknowledge that the complexity of this space called theological education. Ningĩ no macakaĩte ũrĩa gũkoretwo na mathukuru makoretwo magĩthomithania mathomo ma ũhunjia na thutha wa ihinda inini ta mĩeri ĩrĩ andũ makahumbwo thũmbĩ, makiuga nyingĩ cia thukuru ici ona itikoragwo cioĩkaine ona kana kwandĩkithio kĩwatho. Those people will give out a paper saying I'm qualified, but what kind of qualification really do they have? And qualification is not paper. That's why we are pushing for competencies. We are saying evidence it, show it. Gũkĩrĩ ũguo ACTEA maugĩte kuona thirikari ndĩngĩhota kũramata makanitha amu o ndini nĩrĩ mĩtaratara yayo, nĩmendekithĩtie gũkorwo na honge cia faith-based accreditation agencies iria irĩhĩtũkagia makanitha na gũtigĩrĩra gũtirĩ kanitha kana mũhunjia ũtarĩkoragwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri ũrakũrĩkana. Education has that capacity, and solid, sound theological education can self-regulate churches within their ranks. It is impossible to have one uniform curriculum for theological education. Theological institutions should be free to design their curricula depending on the context and to meet the needs of stakeholders while holding to the highest educational standards. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya Senate Veronica Maina augĩte thutha wa ũthuthuria wao nĩ magakorwo makĩharĩrĩria riboti ĩrĩa ĩgakorwo na mendekithia marĩa mendekithĩtio nĩguo gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo ho na oho kwarĩra mĩtaratara ya kũgitĩra Akenya kumana na kũhĩtithio na mahunjio mogomu. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.